Arĩmi aingĩ a mũcere kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo matekũhota kũruta magetha maingĩ kumana na ũgarũrũku wa rĩera o ũndũ ũmwe na ũtũmĩri wa mabataraitha matagĩrĩire na marĩa makoretwo magĩcangĩra harĩ kuongerereka kwa ũrũrũ wa tĩri thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Na nĩ kumana na itacũkia rĩrĩ, rĩu thirikari ya kauntĩ ĩno ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũthondeki wa bataraitha ya Yara ĩrĩkĩtie gũka na mũthemba mwerũ wa bataraitha ĩrĩ na ũhoti wa kũhotithia mũrĩmi gũkorwo akĩgetha gatagatĩ ka ngũnia 40 nginya ngũnia 42 harĩ ĩka ĩmwe, mũgarũ na ngũnia 20 nginya 24 iria mararuta mahinda-inĩ maya. Kũringithania kũringana na kũrĩa tũrĩmĩte mũcere na tũragũra bataraica ĩ bataraica ĩno tũrahũthĩra ĩna raithi mũno gũkĩra bataraica ĩrĩa ĩngĩ tũragũra. Tunaleta mabadiliko kwa kilimo. Tunajua serikali yetu sasa ina azma ya kuongeza uzalishaji ya mazao. Ukitumia mbolea za Yara hauhitaji kutumia lime, kwa maana haiweki acidity kwa mchanga. Kwa hivyo tunaleta ile utaalamu kuelimisha wakulima jinsi bora ya kulima zao ya mpunga. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ William Ng'eno nĩ atĩ nginyanagia na rĩu nĩ marĩkĩtie kũrekereria tani 20,000 cia bataraitha ĩno kũrĩ arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Uzalishaji ukitumia program za Yara, mkulima akitumia hizi program anaongeza uzalishaji, anafika hata gunia 40, unaweza hata ukafika 42, lakini hiyo yote inalingana na ile application umeweka kwa wakati. Kũringana na ministry ya ũrĩmi, bũrũri wa Kenya ndũkoragwo ũkĩruta mũcere wa kũhũnia Akenya, kuona ũkoragwo ũkĩruta gatagatĩ ga tani 45,000 nginya 80 cia mũcere o mwaka, na kũrĩa mabataro ma Akenya makoragwo marũgamĩire tani 300,000, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria bũrũri kũgũra mũcere kuma mabũrũri-inĩ mangĩ ma na nja. Igua Gathũngũ, Kameme TV, matũũra-inĩ.